magutirie ni kumenya wina kioneki makimenya mundu uyu athianga nyobeno ne kauma mwana matia kogothaga tondu nduri kindu makoguthaga tondu ni ugatuiga kindu. That is how deep the cut was. Ariwa nyina na Jusufu makimenya mwana uyu ciugo icio araria no ikahinga ati ni dona ite aciangano ikeinama makimenya acio ni ithwe agicoka akimera ona hei ngiigire nene nyonire makimenya ucio ni baba na mami mwana uyu arorete gutwatha mucio adora muciara ni ruonao adora ura metaka my brothers ciana cia mami cikoya mwana wao ikamuike irima cikona ndabathie guikara irima ikamuruta na igathika eni aithe mwana ni akuire ciana icio igaikara ikona sha mwana uyu ore atongeka ni kumwendia kuraya ndahoya atiriri aria mathogorire guthie gwaku aria mathogorire thabari yaku aria manira irimatire iganu makiona makwendie kou makwendirie thio cemanio no nene waku kou makwendirie thio kagacere kuo kou matigire ni kuo wathi gukwira thio gatore muoyo no tueke mundu bururi ucio wathire. May you go and become someone. Kou mago neanire ne athi gukua ne athi guthira ne athi na mana mau make ne magakue kou mago tumire kou meciragia ne makwendio gatueke ngombo ndahoya ugikore ugikinya kou ukore ngai uria wi kou ena rugano rungi tofauti ukore muthamaki uria wi kou ni akui na ritwa riaku. May you meet with a king who knows you by your name. Praise the name of the Lord. Enda upatane. Tatutuwa mene nage koyo Pastor Frank. Ate aliwa nyine na Jusufu. Dhuza wage kuogea ive. Dhuza wafafa wa Jusufu kukua. Aliwa aive na Jusufu makiuga atere. Aliwa masi ya randeiru. Hallelujah. Makiuga atere. Mwana vitore. Netuwa mwekile uru. Uguwa ne moe. Kure adu maika irethe. Na ne moe ne magu wekile uru. No horocio wi ngoro ine ciao na ni moi makira na atiriri to gukorwo Jusufu arorete kwirihiria na ni twamwikira oru arorete gwika oru onake. But I thank God those people who allow God to avenge on their behalf. Adu aria metikagiria ngai amarihirie meheragia guoko kwao uhuthu-ini makaneana guoko kwao uritu-ini wa Ngai meheragia ruo rwao hario makanengera Ngai ruo rwao oya gikombe giaku kia ruo nengera Ngai umwire atiriri undu uyu wina ruo undu uyu ti muthaka no ni wabundithirie kuohanira mwathani ikoria ungiona kwagiriire. Amen. Amen. Kuri andu amwe ungihoya mahoya maku na nikio ndiragutariria no nginya wohanire kuri maruo ngituria urire maithori urie nginya njiarwa ciene ni wega kurekereria tondu ukuhoya ihoya urire nginya andu innocent no handu ha ruo tondu ni uri ruo reke ngwire ruo rura rwe ngoro-ini yaku no rurie andu muraini. You have to forgive nigetha ruo ruria waiguire rutigakinyire njiarwa ciene mandiko moigaga nginya ruciaro rwao rwa gatatu no rukorerwo ni ruo rwaku na nigetha ruo ruru rutikanaria nginya andu matari ho. Just forgive them. The cut was deep, the break was painful. Forgive them. Praise the name of the Lord. Amen. Forgive them. Kwoguo magituma ndumiriri kuri Jusufu makimwira atiri baba atanakua atwirire tukwi na ni twaigatwo ukai tukurire haha na tondu riu muri agima. Forgive them and go back. Thiei mumere na ithwe na ni tuoka muoka gwika atia tuoka kumwira ni wega tondu tiga baba umite guku tutingiaciarirwo tutinoka kumugia ithuĩ nĩ twarathimirwo no mũno mũno tũgakũmwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twamuohera andũ acio magatigwo monete andũ mehinya ũkĩra ũrĩa mamekire. Praise the name of the Lord. Amen. Forgive them.
wasamehe wacheni waende agiguko ni atumia ndigwa athuri ao magekua ni mari na indo ni matigetwo methete indo na arume ao na atumia ao but when they died andu magetua itua ria gwikira ngoro yaku ruo the cut was deep and your break was painful. You want to heal. You want to progress. You want to move on. The power to move on is called forgiveness. Kuri adugu kumarora gaciana ciao. Akarigwa nike gikindaraga. Because the break between them and their baby daddies was painful. Agene maroraga mwana o makona mwana o ni ndira guciara ni kunyitwa ndanyitirwo kya hinya akarora mwana akamumenya kamumena. For you to allow healing to begin in your life, you have to forgive. Praise the name of the Lord. Ni ndali na ruo rumwe rwatuire rundiaga na ndarire mwathani allow me to forgive them. I was very sharp in school. On a motor line near the sharp. Totimuja Mugiwakira Diakwa. I get serious at the Sira Yanayen. Near the Sira Yanayen Yamono. You are not the Sira that is Jugaku Hagaro Gimago. Tadonian de Sira Yanayena. Nadema Mituara de Kansa. Nikwari andu mari pia gwito mangihotire guthomithia na nie ndiatigire cukuru ya ciana itigaga cukuru nie ndacokire na ithandu kuri akwa ngira mami ndigwitikira uhure bebe ringi wendie ngathome ngiriga hau na ngimwa ndathie gwetha tarume ari angi ngiaga guteithio ni andu aitu ndonaga u ni ari mbia na no ahote wathi kumukuhiriria agatua ndakui no tha ici ona tiwo moragia uke ama manya de kagira meguko twikanitha ine waku adina guko farani getha mitu kamera oh tumana kigomano ya president wa Tanzania ndigere kani mamenya dina guko ngiurura ndimera gabo dikuone kai dikuone ka kaweku president wa Tanzania niegukagana niguwetha go religious leaders Dike mera pasta religious leaders na damukira marwa kuma kwa president riu ni kuodi kundu kwina ma presidents nuge kiuma uguo gaika niki riri adamo heire ri ona nirido ira ikinya ria gutua matituraga ndatu ira itua they don't survive, they don't exist. Ninde heri au nigetha ngoro yakwa matikana miguraria ringi ona yo meciria makwa ngimeheria ku ngianjia kuhona. Praise the name of the Lord. Amen. Na ngitikira the cut was deep, the break was painful, but I want to heal. What do I do? Forgive them. Leu ithwe ndungata cia Ngai wathoguo Rewithwe ndungata cia Ngai wa ona matiramwera matiramwera ne brother yanyu iria twagwekire. It is disappointing totirenda gwetagwo brother ciaku neke tondu ario anyina na mondo matinge mugeria ruo taru twakugeririe ario anyina na mondo matinge mweka giko take utwagwekire. We don't deserve to become your brothers. Let us become your servants. That time is coming in some of you, in your lives. Kaudu kau nige kuhanika very soon. Nikuri andu magakwira tutiabataire gukugereria ruo taru. Tutiabataire gugwika uria twagwikire. Tutiabataire gukuruma uria twakurumire. Praise the name of the Lord. Amen. Nini jugaga one day, not next week.
ni ne de thie ginya gatundu jire Archdeacon Kimani ni wanumire no kijita Simon Makonde dimwire tamaka doka guonie diakwire na wiki imwe ta Simon yosio tamaka ne dakurehera shopping munene tamaka munene ido isi niwe darehera na doka gukwira atiriri uria wanjirire tikodi hiya wadihirie ni mwaki wanjikirire wa guthie kwirutaniria nigetha dikana twige kiu ndatwikire ndahoya mwathani ruo ruria wekirirwo rutigakorwo rwari ruo ukorwo wari mwaki wekiragwo thiini wa ngoro yaku nigetha ukerutanirie utwike kindu. Oh yes, akiari augaga ngakue no ngai matuini augaga tura muoyo ngai arogarurania Uduana aliyo iguru yaku. Yes. Aria meta girela musemani yohege sekete. Aria meta girela musemani yana oke hoya. Jehovah Ramoni atelele. Kuma Daudi ya monini. Oki nyarele ya korile. Dari ona beo ya gai. Eke hoya ilio. Hallelujah. Amen. Nani kiyo jita giria wa shirika JCM gari. Nye demu ita giria gari mono. Na nikio de shiradi magamono hali aja. Demu itagiria gari. Todo gari ne kedo kemwe. Ona gitari kiagoro. Getuma amodo mone. No adhile wega. Nduka menaga ya gari. Gia kava mugi ya nage na parking. Amukira ya kuo mwode dhini wali ito hali ajesu. Kuikuro kiaga sisio ne mudhaiga wefisama. Odhita na gari ya kuo kuikuro kiaga sisio. Kuikuro kiaga sisio ne masanji. Gai mwona kava uino odhi. Gai. Ona kaba wikurukia kasisio ugo kama nono ugo uhoro wanyu na duga asuke ona magwe ilioga idhika na honi uhoro waku pipi udozio niuli sama dahoya gai aku hekira adhimo gikiri teruo luri alu hekiri uo goro ini haku todu wakikune gira kira adhimo keu negego kuneka ruorole ya mekerile veinie. Oh, yes. Aya marathie kwe Yusufu matiramo kora egobo marathie kumuherera magakora to mundu maraherera prime minister.